Riri turahingũrirwo ni Naomi Gathoni uyu ni muini ni andu aria maugaga we rise above all odds tukaina ona twagerera maundu mahana atia ni nguina kiheo giakwa ningukirutithia wira niwe tuko tukinyitanira nake akumiriria wewe hau wewe na kiheo wewe igwite mugambo wa kuina no nduri urarutithia wira amwe ni ciegwatio makoragwo nacio no we ni arutite maguru ngonia agatuika wa kuina na niwe tuko tukinyitanira nake tuigue karugano gake ga kwambiriria kuina uria gukoretwo kuhana ihuhokanio agereire macio mothe ndugathiore mitambo no waranirie na ithuĩ at Muthingi TV kura mwena wa Facebook ni ugutuona na direct ino igukoere live mwena wa Facebook thutha kaida gatari kuraihu tuko tukinyitanira nake kiuria giaku giothe woni waku wothe ona ndumiriri yothe ni tuko tukimiamukira na tukiri live mwena wa Facebook. Karibuni sana na ngunyiti ogeni, karibu sana. Asante. Twakenda kunyitanira nawe niguo ndigeithia mwiroreri witu ni arakwirorera riu thaa ici twi studio. Mwiroreri ni ndakugeithia rucini ru rwa muthi hamaritwa makwa njitagwo Naomi Gathoni. Naomi aumite mwena uriku nekaga atia? Naomi ri ni wacubukia na ikuru no njikaraga Juja. Thubukia thubukia mwena uriku? Subukia hari hetagwo ha Kahiga kirima-ini. Eku ni kuri ni ingi kinya the Salim family jigwa mumite Subukia. Ni asubukia akajei muratonge wakwa winaga ni favor ya Ngai tuturagia ciothe ni akukwanyu. Niguo kuhana atia Juja waumire ri Subukia ugioka Nairobi ringi no twambiririe hau? Ngiuma Subukia ri taumite nginyite muico wa muturire. Ngiuga ndathie karima ngagwa kuringana na situation iria yokire muturire-ini wakwa. Ndoka Nairobi ri ndoka kuri my best friend witagwo nyina wani aikaraga haria Juja haria Darasha. So ndathie ku nake ni ukuye na family but I thank God tondu ni ndanjiriirie muthingi wakwa hau hau Darasha. Ya gukuhe kiraro riu? Kwari atiriri ni muturire wakwa ri reke njuge ndari na twana twakwa tuiritu twiri kamwe getagwo Regina Njeri na kangi getagwo Sharin Muthoni ndi mwena wa Subukia. Reke njuge na mami witu no ngikoretwo mami tu atekuigua wega ena depress na kugwa. Riu njikarangite nake ri niuki ndagiteirwo ni muthuri wakwa. Riu njikarangite nake ri Ngai akindathima akihe muthuri ona uria ukunyenda na ciana ciakwa niguo tondu ti uru kugia muthuri niguo. No the problem is ni agicokire agikua githi kugia mwana uriku. Pole. Riu ndagia kana ri ngirigwo ni ate ngiona riu no thire njuke Nairobi we murata ucio wakwa. Riu ni Darasha ri ndagi survive ndahurira andu nguo ndeka tuma wira 1 2 3 kio wina kio ndina kio ciana ikure. No riu ni nyonete grace ya Ngai tondu ngikaraga ha Juja niho njikaraga na twana twakwa o uguo ngiruta wira o ucio wa kura nguo kana ngathie Gikomba ngoya commission ya nguo ngoruria o ngihoyaga Ngai na ngiinaga. Haya kai maria gate Gikomba ni makuheana commission? Ti muno hathia atia wathia atiriri riu mundu no akwire chukua hizi nguo undehere mbia fulani kakimutwarira ciake nayo akiona kanyamu kanini. No ni challenge ni gwituma no ri smart ino ti ya mutuce no ni njeru. You very smart. Ni grace ya Ngai niguo na rugano rwaku ni ruromiriria mundu muingi wi hau na ndurekete mathina maucemanitie namo mahingiririe kioneki giaku gia kuina. Ndiarekire tondu wa mbere ri hari ndu nderire Ngai mami tu na depress my sister na depression wathani ndugetikire inyite na ndugetikire wini wakwa utume ati riu
ndiaigua kuina ni mathina oh yes nderire Ngai anyitana guoko ngira Mwathani oria wanyiti oria taru kigo kia Ngai kiugaga Jeremia 17:7 kiugaga ni kaba mundu uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake amen ni wa mbere ni ndacaretire maisha makwa hari Ngai na ngihoka Ngai tondu ona kuina gwakwa ri kana kuingira studio ri this a testimony ni kiama giki ni kiama ni Ngai hari ari werekeire ni Ngai ugukuite yes tondu ndekire uguo muthenya umwe ni ndaina 2020 ndona ndagitura miaka eno ingi ni ya guthinika tondu gutire njira Ngai atakikugereria na mbeo ya Ngai ni geragira ruo muno makiria no ndenda kuga atiriri riria ndainire na ngiandika rwimbo rwakwa ibuku-ini ri ngiaga mbeca ngirigwo ndire na otherwise gutiri undu ingika na ringerie gukiria kiheo giakwa riu ni ndirikana muthenya umwe ndoka Njunjari ngianjiriria gukihaso guhurira andu nguo kawira kau ndakwira ni ndirikana muthenya umwe nie ndarogotaga waru marigiti miranyona riu ngianjiria gukua ikunia ngathie Gikomba marigiti ngataima waru iria ciraitwo tene thaa 11 na iria ciaitirwo ngacithambia mwana witu ngacoka ngathi ngaciara Njunja ngaciendia 50-50 ciana cione gia kuria no muthenya umwe nderire Ngai atiriri Mwathani ugite tugwitana ni ugutwitika nie ndikurogota ringi waru I need your grace in my life oh yes muthenya umwe ngira ciana ciakwa moya atia umuthi tutirendia waru umuthi turecaina twithambe tuthere turia tatonora gituna turiana tucoke twanjiririe mwako ungi mweru no ndirikanaga ngioka ru Gikomba rita ria mbere ngira mundu wa ngua atiriri wehe kuo ndige ciana ici ciakwa haha nyendie kije mama na kama unaniachia watoto wako utoroke kimwira ndikura but let me tell you something ni ndakiagire nguo the first day tondu ndikiuikaine anona ngire mugeni ni ma riu nie gucoka ri gucoka Njunjari gucoka Njunja thaa 10 ri ndathire ngikora kigoco kinene muno kiraino kinene ngira ciana ciakwa moya atia tugwe kigoco-ini matukinira Ngai gaka kanini gakwa gatarathie ri ngikarekia down hindi yo ngianyonire ri tiguo hana ni wira ndutiirwo ni Mwathani so after that Ngai ituria wega ni riaririe ukiuria atiriri ni wi hau ndio kwa inithagia ni asamirungu urakimona I need gothi yes riu ni ngigoca Mwathani ngigoca Mwathani no kiri na mwito wa kuina we nikwaria akiuria atiriri yes no wi haha na ni muini oke haha wow irage ihoria atia ndio menya ndina slippers maguru na nduramenya kiria muriri utuku na tutiriona na tigo guo guikarite u no reke ngwire ndathi haria ngikiuga ni njitagwo Naomi Gathoni na ndi muini na ni njitagirira Ngai tondu muini wa rwimbo inaga ngiina rwa scheme ruina rere ni ihinda riakwa ru chikeneti maine ndanaikia na ndahetia babare kenyitie ri ndaina rwimbo ruu ri all the people they say yes andu othe makiuga nima ni muini uyu ni muini niguo andu acio madecide kunyingiria studio atia ndaingiririe uguo studio by the grace of God uguo niguo waina rwimbo ruthaka uu Ngai aroho yogoci mundu uma ndari na mwihoko na nduokirite kuhana atia ndiokirite kuhana atia na ndiari mundu wa kunyenda ndikana ni uri wakorwo na roho wa rejection gutiri mundu urakwenda gutiri mundu urenda mwitanio nake hatiri mundu uragwicirio ona ciringi ona 5
no reke ngwire through favor ya Ngai ni ndaingirire studio. Wow. Ona tona rwimbo muhurire ri na ni tukurua riu ndwaro hana taruirwo thi cia nanja ati kiuga kiri kiama ndaringirwo ni Ngai ndakiina ri ni ukiui wewe mbeu ya Ngai mafiu ma ndi mbeu ya Ngai tondu kuria nyumite ni kuraihu riu ndaina ri ni ndimakinengerire audio yakwa na kuringana na position riu ni amagukurihira nio magukwira thie studio fulani nio mandwara ina studio ni airo Samirongo ni marathimwo muno na nikio matuire marathimetwo yes andu acio riu ndakiina ri ni ukiui taringi no guteithio muthi na rucio ndi mundu noke nima ni njokagiria Ngai ngatho ni position iyo mandeithirie that day ni ya rwimbo rwakwa niguo njajiria gutitimuraga ungiuka igwa mundu akwira atiriri riu weri ni ndaina 2016 nayo waina thaa ici urecia we ni wokuhiti igwo nderagwo ciana ya kuraga riu ni akura kioneki angi makanja riu weri winaga niki kinene wonaga tiga nduthi ukahore kagoto kana uthie miako no ni ndiakuire ngoro igwo ndirenda kwira andu ndiakuire ngoro tondu ni ndihokete Ngai thutha wa kinyararo ri ni kuri utheri ndirikana muthenya umwe rwimbo ru rwakwa thina toni nawe wi mundu wa bata ono ngoro nduri mbia ndanageria ngina uria mundu agithia atuge ma event kaigua inine mathiaga no ona ndathie event ri ngathinikani kero wi muini wa na kucoka ngacokia na guku konge ndirikanaga kwari event ya muheshimiwa Alice kuria Thika akiuga ni gu support aini ndiakiyumiririe ndio rudike na audio yako ngiandikithia WhatsApp group no reke ngwire muthenya uria wakinyire wa event ri ndainithirio twana twari tunini na andu anini ndiinire riki ona muheshimiwa ndanyoni no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni anduteire wira muthenya umwe ndenda kwira mwiroreri atiriri nie njikarangite uguo ndigitwo ni ati ngerutithia ru video niguo andu makione video ni toru na video nona uria ni mugambo riu bica getha wikire rwimbo bica yes na ni bia ciothe na no igwa ni ndathie ma event mothe ndathinikani tondu nduri kindu nduri ma ona ndageria gwikira smart ngona no wa ona haria mundu akiragwo gura cai nduri cia kugura ndiriona tondu menye ndina ciana ici ciakwa no ndiragerera through ngina kurara jamani nona ni gukuhingirwo ngina kuingatwo nyumba ukeragwo wina ngunguni na hindi no ruga eterera Ngai ni ndoragia mwathani which day do you come in my life ugoka ri muthenya wakwa wiyonanie muturire-ini wakwa no tareke ngwire mundu wa Ngai muthenya mwe njikarangite ri ni ndaingatirwo nyumba ndi Juja handu hetagwo Karimoni hau Kianda na ndaingatwo ri hindi ru umenya waru ciakwa no ndirendia ndirakua ngoro no ndiracigura ngiendagia ongeraga Ngai niwe njetereire marangekira ga speaker haria Juja ndwa Juja ni ira ni karia rwimbo mani ngimeraga waru kujeni mununue ndaingatwo ri kiro kama utalipa nyumba utiri nyumba ngemwira nengera murengeti wa ciana ndi haria Juja ri hau center ri jikarita andu ndendagiria ri ndarugagira ciana ciakwa hau no reke ngwire hindi yo ni kuuraga mbura nene fiu my dear na wina ciana nja na ndina ciana nja ukai nake wa kuingata kari ni mundu no nikiateka nikiateka wa nyumba riu nie ndi that position ri thaa thita cia tuko na iritu akwa umenye ni ndi wa iritu atatu thaa thita no menye ni kuraura no menye hau no uripirwo tondu ni bara kana wone no nderire Ngai ndugetikire uru wothe ufuate mundu okira kijuria mama niki ureka thaa ici
niki ureka thaa ici na ciana ciaku kimera ni ri ni ndire kwa guthi na ici ni ciana ni ndimaheire irio no rutu ya mundu cio akinjuria nyumba ria muikaraga ni iriku ngikimutariria akiruta ngiri cigana akinengera akinjira muguthie thaa ici he mundu ucio mundu utoi mundu itoi kana ni thaa thita cio tuku unjire hindi no ukue kana uture you never know Ngai agerageria mundu kuraihu na mundu endaga kwihe hinya ni tondu wa Ngai tondu ni nderire Ngai ndikarwara depression ni tondu wa mathina kana ciana kana kwagwo ni andu kana kunyararwo ni andu ni turugamire hau haha hariri umwaheo ngirigire tucoke thutha makinya matatu niki depression ino ukire ina mamu wanyu na your sister yumite kuna yumaga kunigetha tuoneka hihi no tungikiariria tarani area tatu okay depression yokire riri yes ithi twaikaraga mwena wa Naroko mami witu magitunywo indo ciothe muthuru wake akiuragwo twathamira mwena wa Subukia ri akirwara twana ni arwara kiajiria kugwa na runa depression iyo after that twaikaikara nake my sister hikari muturire ogicenjia nona wacenjia ri muthuri agikua nake ri the position akirwara depression na ciana cigana itatu no menye ni God wina wa family yako nona riu ni nani ria ndagia mwana uyu ndatigwo weru-ini ri nona na ndire mundu ungihota kuni understand uria ndiraigua ri with my children ri niguo ndawire ni ndikurwara kira shushu ikoguo njikarira na mami na my sister ni ndire maheaga gia kuria na gia kunywa na ndawa ni ndire ciguraga no maikare ha riu ni ngoretwo ngimahe ndawa na irio pero ni arwaru biu ngagikuruka ngathinga matwara na ikuru thibitari ona magithondeko nima uguo niguo ndurite nugo tuhe namba ya thimu ni mundu ungihutio aikiririe kaundu tondu nituona nitucayanagira niguo mundu ungienda guikiriria kanyamu witu gagiteitha ungiko mundu uroka atakuya gakuhe ngiri igiri gukuhingiririo nitucayanire nitukorwo ina umundu na nigetha tugateithaniriria ninjwe nduma haha kuhoya uteithio gukite kuina ndaiguithika thiini wakwa tungigikuhura njeki na kaundu no nawe no ukumira tugwetere namba ya thimu tucoke haria haguthi kuriha nyumba 07 58 830 912 07 58 830 912 nani ni ngwika uria nguhotithio ni Ngai niguo tucayanire hindi ria wakundia mundu mairi ndumenyaga uria weka kuragwo ni Ngai wagwatia ngwatio niguo ni 07 58 830 912 asante nituthie na mbere wa ugithie kuriha nyumba tugithie ngina kou mundu ucio akirwo ACB iria mutumia atari akimera nie ri nie uyu ndeguikara haha akiurio he mahitia hititie aca he andu arumite aca wakirwo undeguikara haha kiria tugwika tukumuhe nyumba no menye ni nyumba iraura no menye ndikiri indo ati cia nyumba nie njikaraga flat ndi flat ndingikwira ati ndi na indo ati gitanda ki whatever ndire na icio akiuga ekuhe nyumba akome rucio rucini ngathi gwetha nyumba no mbeca ni akanjoke ni akinengerire mbia na akithi ngietha nyumba ngiona nyumba handu hetagwo Kasororo uguo aria ndonire nyumba ri ni ya 2,500 ngiuga riu thina ni wanyuma tondu nyumba ino ni ihiga na gutire na heho ndaingira ri muthenya wa kere ndikuria atiriri ngurie madamu ri nguo ici ciaku ri cina ngunguni
wanyina ndarora nguo ciakwa cikire gikunia to nĩ ngire that video na tigua ti njũru ona ngo cikire na giko tondũ nĩ ndona process yawe no kũingatwo ũguo ũkahũrĩra ciana nguo ikoragwo na mĩnoga mĩingĩ mũno ngemwĩra tangari na ndũ ngemwĩra itirĩ na ngũkũni akĩnjĩra ĩhĩ he mũndũ ũrokire ararĩha nyũmba ĩno no arakĩrĩhire thutha waku no mũndũ ũcio rĩ nĩ aroka so wetha nĩ ndaingatwo o rĩrĩa ũroĩ nĩ kwagĩra ma o rĩrĩa ndoĩ ciana rĩu nĩ ndona ha gũikara ciana ithome tondũ ciragĩthomera thĩrĩrĩka na ndirenda gũtũra njũrũragia ciana niĩ ndaingatwo ngĩrigwo rĩu nguona kũ nyũmba ya raithi no tarĩ nyũmba ciothe rĩ Juja nĩ expensive wona nĩguo no tarĩ na wĩra ndaikũrũkire nginya high point ndakinya high point rĩ ngĩkĩra bara ngĩona nyũmba cia mabati na kĩrũbaũ kĩnene hau ũguo ngira mũndũ ũcio wa nyũmba icio nĩ ndoka na ndĩenda nyũmba kĩnjĩra hatirĩ nyũmba no nyũmba iria ci haha rĩ nĩ tũkioski ona tũkioski tũrĩa andũ mũndũ oyaga akaiga indo ciake hotel kwendia ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna kĩnjĩra kioski ĩno nĩ 700 no wanengera 2,000 rĩ nyũmba ĩrĩa ĩgũthamwo rĩ nĩ ngũkũnengera kengũre ndakĩingĩra nyũmba mburaura kaoskire ke kaure wa nyina hĩndĩ ĩyo njigĩte kamaterithi gakwa ũguo na nguo ngakĩrũgamia haha tondũ ndikĩrĩ na indo no reke ngwĩre wa nyina rũcinĩ ngĩra mwanake ũyũ atĩ nyũmba nĩ ĩraura rĩ he nyũmba ĩngĩ akĩnjĩra rĩu rĩ wethama ngĩrigwo ngũthiĩ kũ ngĩmwĩra koguo he next tuone kana nĩ gũkura akĩhe next next rĩ nĩ kũraura rĩu niĩ njikarĩte ũguo ngomete haha materithi-inĩ na ciana ciakwa na nĩ ngũkuonia that video rĩ nderire ciana ciakwa he rwĩmbo tũinaga twĩnao tũkaina atĩrĩrĩ Jesũ we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muo tũkĩina rwĩmbo rũu rĩ mũtumia okire kĩnjũria mama Njeri we mama nimesikia unaitwa mama Njeri ni nini unafanya nyumba inanyesha umenye mbao ya Ngai reke ngwire mũndũ wa Ngai nĩ wa Ngai let me tell you something amen twarĩria ũcio kwĩte ngoro hau arĩria ũcio na niĩ ho twarĩrie yes ndũreke inde mwĩre ndigĩtwo rĩu nĩ atĩa wega rĩ ũkinyĩte rĩu mũico mũndũ akĩria akĩnjũria atĩrĩrĩ unafanya nini tena hapa nyumba inanyesha na watoto ajili sasa iko hivi ũgũka nyumba yakwa na niĩ njũke ĩno ati Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ rĩtwa atia nyumba ĩraura can you imagine ndĩ nyumba ĩraura na mũndũ aikara nyumba ĩrĩa ĩtaraura anengerere ĩtaraura aikare ĩrĩa ĩraura tiga we ũcio rĩu no ũcio ekire ũguo mũndũ okire ũguo mũtumia kwanja nĩ mũtumia nĩ mũndũ wecire mũndũ rĩu niona manyanga mũtumia agioka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mama Njeri nasikia unaitwa mama Njeri unakaa nyumba inanyesha sasa iko hivi unakaa yangu na mimi nikae hii chukua vitu zako kuja huku na mimi nikuje huku ndio nĩguo Ngai ajenjairie mũtũrĩre hau asa nĩtũine rĩngĩ oko mwainaga rĩu rĩ reke tũrũ wow hey atia ndakwĩra okire nyũmba ĩrĩa ĩraura na niĩ ngĩikara yake we nĩ ũkĩũĩ nĩ agũikara rĩu ĩno ĩraura we na mĩũka na niĩ ndathi yake niĩ ngĩũria mwathani amũkĩra ũci niĩ rĩ nĩ ndakĩingĩra nyũmba na ciana nake nĩ aingĩra kũrĩa andũ makĩanjĩrĩria mũtumia ũngĩ akĩanjĩrĩria kuga we fukuza huyu mama akona uchafu huyu mama akona mavi
akona shida mufukuze uneke ateka orero ke ateka akiuga tondu ni arariha nyumba ri ndureke ikare aca mufukuze muigate no reke ngwire akiuga ati ni kunyingata ri niwe waigatire maundu ma Ngai mekirira na mbeu ya Ngai ituragio no Ngai amen tondu kiateka ni ingato kigetigwo nyumba madam uria waikarire kioski ri Ngai akimuhe nyumba ona akingire ndi riu nyumba iyo ngina umuthi uyu no yo jikaraga ujira mwathani ati ungikenda nyume nyumba ino niwe ugathana ungikenda uria ukenda mwathani na muturire wakwa reke tucarendage mbere ya Ngai na njuri atiriri andu ni onotete andu nao ni mari kiriga tondu riri mareka maundu maya mothe tondu marona tu nduri na ciringi na nduri na mbia hiyo tu kumetie mbeca tugakumia na hindi iyo ri umenye atiriri marora ri ndurahota kuhunia ciana nda yona ndi that brought ndathire ngiungania reke ndimwire andu a Ngai ndathire ngiungania matangari ma ciana kiuga enough is enough hatiri handu handikirwo atiriri njitanagio na thina hatiri handu handikirwo atiriri ni ndi wa thina ruru kana gwitu kuhana gwitu my dear na ndigukwenya gwitu ithe twaigananirio ta nguo gutire mundu ungihota guteithia uri ungi waigwa no kurwara ku haya gutire mundu ungiona ona ki ogone my brother nake muturira wake wa destroyirwo yani gutire ungiteithia uri ungi no reke ngwire nona rwimbo ruria rwi skimu ina ni kaba Ngai ungikirathima mundu umwe wa nyumba ino nie ni wa mbere hau tondu gwitu gutire aini gwitu gutire ati ingikwira ati kwina aini ati ni kaundu ka family aca ni uria Ngai oyagirira mundu akauga I give you this then usaidie familia wow kira kirangenia nawe ni uira ndurona hinya waku ndurona ujanja waku ndurona uge waku urona hinya wa Ngai na riu karetiri ukoretwo gikatia ni tuigwa hari ukoretwo na wina ciana ithatu na Ngai no arathi na mbere na gukuhuthira no agukuhuthira riu ureka atia thengia wa gukorwo riu ukiina tondu rwimbo ni tuko tukiruina ruthaka na mundu agucaria haria thiini wa YouTube na ni ndona wena andu mimi nimesubscribe tayari I am your follower I'm your top fan kuria mwena wa YouTube ureita Naomi Gathoni ni uyu Naomi Gathoni makigwa Ben Nasari Naomi Gathoni mwena wa YouTube ugo niguo Naomi areita riu ukoretwo gikatia riu nie ri reke njuge ndina kurekeria ria video ndonire niguo njikire hau ni rugano rugeire cama njogera ukwiraga atiriri ni ndona nyumba na riu ni ndahorera na nyumba yako iraingirio tumai o haha murango-ini hau nuthu ni njega ngira Ngai mwathani ndukihe wira ndukihe tu capital ingianjiriria wira tondu capital ni wegia mundu nie ri ngihoya rucini kwari Saturday rucini ndio umenye ndire kindu gya kuhe ciana no riu ni ndona ha guikara ngira Ngai ndakuhoya mwathani uhe wira hote kurera ciana ici ciakwa arikia kuhoya ringira ciana twendeni tugethie ringitwo ngiuria atiriri ni mutumia ungi mama Njeri kwa nini unashinda kumebeba huyu mtoto wako kwa mgongo ngikimwira mwana wako ena rickets cia maguru na ndimugurire kiratu ni ndagitari niguo kuguruge kiruga kanini yakingurire iratu icio cia ngirinya agicoka akihe ngiri cigana thie wira ni ndanyita ngiri 3 ici haha ngiuga ati ni guthie thoko gikomba ngagire nguo ri thimu riu ndi Nairobi haha town Naomi shosho Naomi mamu wanyu ni murwaru wi ukatumutware thibitari kiuria Ngai ici ndanyita mbeca ici uranyita mariboti tabaya kinake na kwanza tiko nderwo thie ndimutware thibitari thaa ici nderire Ngai mwathani ukwenda atia ndahicirio ngari na ciana mundu guthia ruge komba
ngimenya ngugerera gwa sister in law ungiunyendete anyauru ndige ciana. Yes. After that ngikuruka Subukia ngithingio ya mami ngimutwara thibitari ha thirikari. Riu ndeciragia ni ngugitwo Naikuru rugo kunene. Ndathie ri Ngai mwe gwituika ndawa ciothe ciiko na agithondekwo. Riu tukiinuka ringi mami ni tuingire TikTok tuguthithia rwimbo twina mami tukiina ru tondu uria Ngai endire kirindi ni mukurino mami witu ngikiina rwimbo ru ngirikia tugithi mami witu akinjira atiri Naomi ni he kindu ndirenda kimuria mami witu urenda atia na ni njukire ni ndenda mutu na nyeni cia 10 na sukari nuthu kimero icio ni cio renda na riu wina tufia ni witigeirie wauma thibitari riu ndiagitigarwo na 2,000 na kindu tuge 500 ndathire ngigurira mami witu mutu kirathimo kiuma kwi muciari cokera kirathimo kia mundu keinde mwiri andu a Ngai kirathimo kia mundu kiumaga kuri aciari tondu tarekei ndi mwiri nie tibia ti mbeca ciatumire nyingire YouTube channel na ti handu ndaigite uguo ati ngiruta kana ngioya karuni no takinite nyimbo nyingi ya Ngai. Yes. Tondu ndathire ngigura mutu ngigura sukari nuthu ngira mami riu guku ri hatire handu harendio nyeni no ici mbeca ngimuhe mbia cia nyeni ngicoka ngiuma hau ngimugurira marigo maigana na ngigura ndawa na ngimuhe mbeca ciothe ngitigwo ndatigwo stage ndugamite atia unjire ndire fe ya guka na guku na ndire fe ya guthi gwi ciana Nyahururu mami to ni athie ni ndacokire Nyahururu ngiheo lift ngina Nyahururu ndoka ngikora ciana ciakwa cina thayu na nĩ irĩire kwa mũratos kwa sister in law ucio tuinite nake YouTube na njuga Ngai angĩkandathima ona ndikamarekereria tondu kinyararo nĩ gĩathirire be a friend now. Ngai nĩ akũkũrathima tondu nĩ hau nĩho rĩu werekeire in Jesus name. Rĩu ndakinya rĩ kwari Saturday kimwera riu ureke tuthie na ga speaker ni ndiga speaker thia ku dance na ko dance wega we mu dancer ni why ni tukuda no nginya tu nako karatu ndo agikiona ni karafa kengoire. Yes. Kethinge mwera reke thingai ni uguo ngiraga andu mani search mani ngiraga andu ni ndiraina kana uria mangindeithiriria nyone fia guthi Nairobi njoke na gukunguo ngiendelea kuhaso ndie nguka kwira mutumia ucio ati rubia ni ngikire ati ure na mwaria na mamu wanyu ngoire ni ndathire tanjireirie haria handu hetagwo thibitari-ini. Yes. Kanjiria kuga riu nguthingiraga ma best tondu Subukia na Naikuru ni makenjo those people. Wa mbere akinjira thiuke ithari wiku thiuke ithari niguguikiriria cia video ni ndathire handu on the spot Ngai ni okaga ndakinya haria handu hena thitima ri ha Kenya Power ri ndacemanirie na mutumia wikirite half jacket na kiria shati na mufuko wa jeans na iratu cia boots tugoka turia tudamo wacio bani twetagwo goto nyamo no ni muraika oka ngemwira sasa njitagwo Naomi Gathoni na nie ndi muini na ndirehoya support ya kindu gitagwo shooting video no ndaretwo atia wathi he mundu ri ti utinda ukimwira maundu maingi akaka wathiria ngaki straight forward ukambia nako agaguikara ngaki wethi straight forward riu ndera mundu ucio ri oire maratathi makwa tonda akiri namo na ni ndari na ya copyright ni njuikaine yani ni thirikari na Audi ndi muini riu arora ri anjuririe kiuria kimwe Naomi Gathoni hena thina ungi kana no uyu ucio ni Jesu Kristo. Jesu Kristo ndarabatara ati umwire anga gwathiria anga gwaikarire ndamwirire thina kwa niu
uyu wa video ucio niguo ndina guthira ona ndikumwira horo wa mafia kana nako ndamwirie thina wakwa ni uyu akenja thina waku ni sawa hatiri ungi ngimwira let me tell you my dear he take me no ana ninya ururu na Ngai arathime producer ucio na Ngai akikadathima no gacoka gwake na nyine rwimbo studio yake ni gucoka tondu akenjira riu Sunday ri ugoka uri muthuri no woka tene to shoot muthuri akagoti ni we riu producer wow kamenya akenjira no goka tene ni ndacoka ri ciana ciakwa na my sister in law ri monire tari jokes tari itheru ndina rio ngimena rucio tugokira tene uria ukagira ugithi wira turugire ciana na tuthii producer kubia twetereire tene ndetha inya kija mmechelewa tugigishoot the video agishutira the video kwanza ndio ndia kiohete njuire ungidira YouTube ine ri mimi sijafunga nywele atire thina tate rwimbo ni ruraria alafu ndariga gwatiriri the problem is ndiri kuo nguina uri wainire na ki ndohorere na wina gakuo kega hahora kanyumba keho ndohorere kwere tondu ndeke njira twina ndagika 10 cia kunjira yes ndekirie guo my sister in law niwe wandeithirie nguo icio no riu nake ni munini wa producer akenja tiga kumaka ni njega but is fine ro ingiranire na Ngai witu amukire uguo wow kwenda kwira kuina gwaku kumite from my mom kirathimo-ini no na kwena kugiginya na kunene muno jate no gati ya kana muno tondu ni nyambatite irima ngikurukaga kungingeragwo ndi watu na neke nguire ngindi mwe ndukana meno ni andu nawe wimene kana uhuthio ni andu nawe wihuthie njoke njire andu rugamaga na kiugo kia Ngai all the time tondu ngirugama ungia kiugo kia Ngai uge ndarugama na kiugo giki taru ni ndanarugama na Isaia 43 verse 1 no na kiugo kiu ndanera Ngai wena ithirwe wanjitire nie Jakubu bari ya Israeli nyonia the way position ndanoria Mwathani nyonereria njira tondu na ndageria kuria mundu njira neriku but God is gukuraga ngoro ni ngine ngakuragia atiri riu weri kai Ngai wetagirira ri niki atonekanaga anyururania ni ogia kuria ti akiuna imba bisa mundu ariria atiriri yes and I thank God tondu muthi uyu ni no nyende mundu ucio o YouTube channel a search na subscribe Naomi Gathoni ndathiaga ngina mabathi-ini ngerani ndiraina na ndiraina ũũ rĩu itacutĩte video rĩ ndĩ bathi-ini nĩ ndirikanaga handũ hanini rĩ ngĩrũgama ngĩra andũ mũrĩega ngiuma Juja ngĩthiĩ Nairobi nyinaga ũũ na mũhoere mũndũ ũcio anjĩrĩ madam unaimba vizuri kabisa lakini madam nikuulize sasa ndio watu wapende hii wimbo wako ama wakulike madam sini lazima kwanza ubrush meno uthi uthambio magego alafu hake makeup no coke hake nyamo ino itagwo color lipstick no tinie guku kwanjo na wongererwo butu ucoke wohe njuire wega na wikire nguo ya sakura riu njokagiria Ngai ngatho tondu ni ndekirire sakura ino ndiari hindi yo ndiari ona ndiahota ngina kuha njuire ona ngianire ungire ati riu mamu uyu ni ureita muini uyu no atuike muini uria moragia aria maroraga uthi kuri andu maroraga mauthi nake Ngai yugaga meciria make na mandu matiri tofauti tondu Ngai witu ni anjoire na Ngai witu agicoka akihumba riri tareke kwire mama magego ndie da brush no ni search YouTube ri
subscriber ni aingĩ ukora magukora kugukira aria mabracite magego na viewers ni nyingĩ cause Ngai witũ ri ndaroraga na reke ndĩmwĩre nginya inyuĩ aini mumenye atĩrĩ Ngai nĩ amũndete na position iria Ngai akũigĩte ri ndukaneme no nĩ ingĩ mũno makirĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau andũ makerwo ũndũ hana wĩongeina kĩrĩ ukona kĩheo mũndũ na kĩo akomereirie biũ ngĩmera atĩa nĩgatũke thĩinĩ wa rwĩmbo rwaku ũtwĩre rwĩtagwo atĩa rũinĩkaga na warũinire nĩkĩ yes ũngĩmera atĩa acio okay niĩ ngĩenda kwĩra aini othe arĩa othe maranjigua thĩinĩ wa bũrũri wa Ngai yes ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ Ngai wa gũthurire we wanyita na ngwĩre ndũgakomererie kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩguo tondũ nĩ andũ aingĩ biũ angĩ matũra mahinyĩrĩrĩkaga cause tũrĩ na njĩra yes nĩwona kana ũgakora kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ we ndũĩ kũina anga we ũraina ũũ aca wewe simama position yako reke Ngai atuĩke kĩonereria kĩa mũtũrĩre waku na ndũkarege kũina na ndũkarege kũrutĩra Ngai wĩra atĩ nĩ tondũ wa andũ nĩ Ngai wa gũthurire be strong na Ngai angĩkenda ũkinye nginya YouTube kana ũkinye ku Ngai witũ nĩwe mwathani ugaga atĩa yes no tonga wothe na gĩtĩo ciheanagwo nĩ mwathani amen ndĩrerwo atĩrĩrĩ ũcio nĩwe Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra geithia mwĩroreri no mwĩre nĩ egũthiĩ kũnene na ũcio mũgeni wakwa mwĩre nĩ ũrathiĩ kũnene nĩ wega aheane thank you for helping her. You're such a blessing, dear. Amen. Ona ni nguga tinie ni Ngai uheanaga kanya ta gaka na andu aria tukotwititwo mito-ini ino reke tunyitagirire anduma reke tunyitage njugaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreta mũndũ ndũikane nĩ mũraika ũrĩa ũtũmĩirwo nĩtigithũri ndĩrehũra na kuonania ũrĩa ndĩ mwega no kuga ndĩrera andũ nyitagĩrĩra harĩa ũrĩ harĩa wĩkĩirwo that is the only you can do na kĩu nĩkĩo gĩtũma andũ mathiĩ kũnene ũcio nĩ Ngai witũ nderwo atĩrĩrĩ nĩ Ngugi George oyo agaruta wĩra gũkũ akona tabarĩra ĩtagwo gũkinya ikinya gwa ikinya na ihiko etagwo George Ngugi aranjĩra Muthoni umezama ndani ya roho akĩrĩgwo ndakĩgwa kũrimba Santa haha ndĩrengenirio nĩ maũira macio nĩ tondũ nani ndĩ ũira na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga Yunishi ararĩ mĩtambo-inĩ ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ Mũsani Matthew atĩ mwĩre Ngai no arĩcera ũguo mwetereire no arĩcera na githĩ ndũmuonete agĩcera Salome Muturi arauga indeed an inspiring story you are an inspiring no guokire ndomereria ona hari mundu situation icio uraria wari thĩinĩ wacio thaici hari mundu raiga tweragwo wĩna ngũkũni no to nĩ waumireri nake gatuĩka wa kũũmĩrĩrio ngoro na kauga good morning I like that song Guy salimia artist so inspirational testimony ona ningenete rugano rwega mũno rwa kũũmĩrĩria mũndũ mwĩre ndagakue ngoro Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ ũcio nĩ waithĩra gĩcaga ndũgakue ngoro ikaro hau ona ithuĩ nĩ watwĩra kaũndũ na twarĩbaribĩka rwĩmbo rwaku rĩu rugaga atĩa rwĩmbo rwakwa rĩ rugaga we wĩ mũndũ wa bata amen mũtũrĩre-inĩ ũrĩkũ githĩ nĩ niĩ rũragĩra onogo ndũrĩ kĩ ndũrĩ mbia tondũ kĩndũ nĩ mbia weterera Ngai tondũ no agoka nĩma tondũ tunauga rĩtwa rĩa M-Pesa we njĩtagwo Naomi Gathoni Naomi Gathoni igana macio merĩ 50 ithuĩ reke tũrute wĩra witũ reke tũnyitĩrĩre na tiwe wauga nĩ niĩ ndĩrehoya na tigũgwatha nĩ tondũ gũkĩrania nĩkuo nawe harĩa ũgathiĩ ũgakĩragio nĩguo atĩroga wa mũndũ wa bata njĩraga andũ othe atĩrĩrĩ mũrĩ andũ a bata wĩnacio kana ũtarĩ inyuothe mũrĩ andũ a bata maitho-inĩ ma Ngai tondũ Ngai ena mũbango mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩwona njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ayubu etereire Ngai ena ruo rũingĩ no ndaigana kũruma yeragwo nĩ mũtumia wake no ndaigana kũruma kĩ njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ nona position ĩno ĩtagwo gweterera we gweterera nĩ kũrĩ ruo mwana witũ
Nona weterera. Weterera ri. Yes. Inakuwa ngumu sana kwa watu. No ngwira andu atiriri, be strong. Eterera Ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo. Angĩkorwo nĩ niĩ thaa ici ndĩ mũtheru piũ, angĩkorwo nĩ niĩ atĩ nĩ ndĩroire njuĩrĩ ĩno rĩ, I thank God. Angĩkorwo nĩ niĩ thaa ici ona ũngĩthiĩ gwakwa rĩu ndirĩ na ngũngũni icio reragwo. Cigũtirĩ ona itĩ cigũthiĩ ciũkĩte. Amen. Ona itanda mabiũ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, ahe kĩrĩa yani andeithie bate kwanza kugurira ciana ciakwa riri tondu nie miaka yo ngiria mieri yo ndinayo komiti ciana. My friend ni ageitheke muno akuma kiri furnitures athondekaga itanda njega na mundu ni aheanaga service ari kunyitirira mundu ha ni bare no turarwa turi ithuothe no ni gukimwihoya uge Muthoni ukinyane but he is my friend etagwo akoragwo haria Roysambu na ni njamba njega muno gwitwa Wambugu mundu ungia ni gute namba ya thimu mundu no ugedire na ciringi 10 na micuma no tuthondeke ndi namba ni njamba ino ya kamera yuge nie ni njui kuhuririra gitanda bare no erwagwo na njira nyingi muno ni ngoma ya thine gacoka thutha nawe ugakira ari mundu twiraga raini ri eheria ni umwe nigetha unge mukinyiro inyuothe. Asante sana tukirekereria tondirona tutikire na mathaa maingi muno ri maruga ni makenio muno ni rugano rwaku kinyeroro hau hari kaundu ndathoma nawe ati ona thengia mathina mau mothe nduikaraga mucii ni witumaga tukiaririe mundu mwire gwituma bata tondu ingi ni magikaraga haria nditangaia kumukora hau uguo. Ngwenda gukwira atiriri mwiroreri uguthira kamera ino ngwenda gukwira atiriri ndugaikare thi wanyita wewe enda job caria kawira kari okuruta ogo ni kuhura nguo hura nguo mwana witu ogo ni kwendia mutumba endia mutumba ogo ni thoko endia thoko Ngai ndui haria gakumiriria. Be strong today umuthe niguo ragerera no kwina Ngai matuini kwina Ngai akuigeire kirathimo giaku so ucine ruru umuthe we uranjindorera wewe jitume usikae kwa nyumba unajua no ngikara nyumba niguo mundu agia stress ndiye ndagani kafauna nyume ujana sturu joterio umagara Ngai ena gitumi giaku we thiumathe we wihoke Ngai we cuthiriria Ngai he will do something I know. Amen. Asante Ngai akurathime. Amen. Twanana no turagithoma twana twakwa no turathoma tuthomagira kuria gwa thirikari haria Juja cukuru yetagwo Thiririka na ni ndakimageithia nao niguo njoke ngeithi nduhe tu rutha ngeithania rutha wina ruo ngongere ndagike muto no tukuina ru tukirikia tuingire hau hange. Haya wa mbere ndenda gucokeria Ngai ngatho njoke ngeithie KK Demwire may God bless you. Ngai arathime njamba iyo. Ngai arokurathima maita milioni. Njoke njire andu a Ngai othe andu aria mana ni aratumire menyane na ni murumiriri witu muno ni aratumire menyane na Gathoni. Njoke njire andu aria othe mana nyitirira either kuhoera either kundeithia either kurugama nani ni ndahoya Ngai wa matuini aromurathima inyuothe maita milioni maita 60 maita 70 maita igana na kiria mutangiheo ni mundu Jehova Ngai aromuhe. Amen. Asante sana nawe Ngai akurathime. Njate yo tondu niwe muheani heo ri niguo arotuma ikinyanire ya kuina na maundu mothe ni na nene na kuria teciragia thutha icio ngirwo no wikare matura ta kare no mone kweli no mone na mbica ya ritho ria umundu no Ngai ringi ni mwarona ona ithu ni twiyiraga na niguo kiugo kiu nguhunjitie rucini kia Wambugu uria uratwirorera augire thikagiriria thauti iriku no thikiriria ya kwinyihia na no thikiriria ya gukorwo kiri mundu munene. Asante sana yenda pinya tukirikia rwimbo ru na no ucokere namba ya thimu cokere kuria YouTube kuria andu mangigukora na nigetha tukorwo tukirikiria cokerera namba ya thimu oro ringi na ni winaga magongona ndwi mohiki na kino witokaine please ndehoya ndenyihitie ndi mbere ya Ngai
ungikona event kana ukorwo tuge na magongona uguo kana ukorwo tuge na mohiki kana kanitha-ini njita ni nguka ku present ni nguthangi na ndara majita na karingaringa choke njuge namba yakwa ni weno yes 07 kana miandike haha 07 58 830 912 undu ungi ni uyu andu asubukia na ikuru andu anyauru na naikuru ngai wa matuinya ro murathima njoke njire andu asubukia ni ndamageithia othe na ngeithie andu ariri andu abuda asubukia he andu agwitu manjirie wona wathi handu position iri wikishua no watugeithie ni mageithike ndugagithie na henwa hutia rwimbo ru turikie na ndaigwa taingi karo haha no tondu na ithu twiko rungu rwa sheria ri ndingenda kuhitiria director wakwa Paris no ni ngatho ni gutuongerera ndagika icio tukirikiriria hutia rwimbo nigetha tu perform tugwikara thi kweli ni turugame turie rwimbo Muthoni
mubango mwega